Hello. Thengiũ mũno mwĩroreri wa Kate Gigi Official, ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũkoragwo wĩ hamwe na ithuĩ o hĩndĩ twarehe video ũgetĩkĩra gũka ũga subscribe, ũkerorera, ũga share. Maũndũ macio mothe nĩ matuĩkĩte kĩrathimo mũno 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 harĩ niĩ, na nĩ tũthiĩte wega mũno, tũrorete 10,000, twatigia o andũ anini tu nĩgetha tũkinye 10,000. Mwathani amũrathime nĩ gwĩtĩkĩra gũtuĩka ũteithio harĩ niĩ, na ngakena nĩ tondũ wa kũmenya ndoka haha nĩ kũrĩ andũ ngoraga ngakora nĩ metereire kuona video ĩngĩ. Mwathani amũrathime na amwĩke wega. Message cianyu iria mũtwandĩkagĩra, mũga share video ĩno, mũgatũ rectify, mũkauga ĩhĩ Kate haha wagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũũ, nĩ ndĩcionaga ciothe. Ona arĩa matũrumaga no ndĩcionaga, ti kuga atĩ ndicionaga, na tũgakena tondũ inyuĩ no mũgĩtũikagia mbere na tũkamenya nĩ werorera na tũkageria gũkĩrekebisha harĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkĩrekebisha. Na ngũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtuĩka mũrata wakwa, na ngakũhoera Ngai onawe rĩ, hau ũrĩ ndũkĩheo arata nĩ Ngai agũgũ support nĩgetha nawe wĩra wa moko maku ũkĩrathimwo. Na nĩ thengiũ, ngatho cia mwanya nĩ gũikarania hamwe na ithuĩ. Na rĩu nĩ ndacoka o rĩngĩ tondũ wa ciũria mũnjũrĩtie nyingĩ mũno cia mental health nĩ ũndũ wa depression thĩinĩ wa ihiko, nĩ tondũ depression nĩ nyingĩ biũ thĩinĩ wa ihiko, nĩ nyingĩ. Ũgakora rũcinĩ andũ nĩ maroragana, mũthuri akoraga ciana ciake ciothe rũcinĩ rũmwe, na to gũkũ, by the way, ona nja wa bũrũri. Ta rĩu he mũthũngũ ũngĩ ndĩronete oragĩte ciana ciake ciothe na mũtumia nĩ tondũ wa kwĩrwo nĩ egũtigwo. Na nĩ tũkwenda kũmenya thĩinĩ wa ihiko nĩ maũndũ marĩkũ magiaga andũ, nĩ ha ihiko ciathũkĩire, nĩ atĩa tũtagĩrĩirwo twekire tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩ atĩa tũreka, kana nĩ atĩa tũtagĩrĩirwo nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka tũtareka thĩinĩ wa ihiko, nĩgetha ihiko citũ ciagĩre na nĩgetha tũhote kũrera ciana citũ twĩna thayũ na tũikare na gĩkeno thĩinĩ wa institution ĩno ya Ngai. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ ndoka nĩgetha njokie ciũria cianyu cigana ũna, na ndinoka ndĩ wiki, ndoka na mũtarani, a professional counseling in marriage, a professional counselor, na nĩkĩo gĩatũma tũke mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũigue from a counselor's perspective, tũigue atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ gĩthũkĩte, nĩ red flag irĩkũ wagĩrĩirwo nĩ kũrora. Ũngĩrwo nĩ mũthuri nĩ egũkũraga rĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũikara o hau kana wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ? Nĩ ha boundaries cikinyagĩra ha? Ũngĩkorwo nĩ physical abuse, nĩ emotional abuse, boundaries cikinyagĩra ha? Nĩgetha twamenya maũndũ macio mothe nĩ tũkũhota kũwĩ na tũmenye mũndũ harĩa arĩ thĩinĩ wa kĩhiko. Na koguo ngũkũnyita ũgeni, ngwĩre karibu sana, ũikare hau video-inĩ ĩno o nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩthira. Na we wĩ hau ũta subscribe ĩte, ĩtĩkĩra gũ subscribe tondũ ĩno nĩ video yaku ũthikĩrĩrie na tũigue maũndũ maingĩ, kana ona arĩa twaumire ihiko-inĩ tũmenye atĩrĩrĩ, nĩ atĩa kwahĩtanire, na Ngai angĩhe mũthuri ũngĩ kana mũtumia ũngĩ rĩ, nĩ atĩa njagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Na nĩkĩo ngũkũnyita ũgeni, ngwĩre tũikare hau nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩrĩkia. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndinoka ndĩ wiki, nĩ tuoka na mũgeni. He is a counselor by profession, nĩ mwandĩki wa mabuku, nĩ mũtarani, na nĩ agereire o maũndũ-inĩ na akahĩtũkĩria na akahĩtũka na akagĩa na ũhotani, na nĩ mũndũ wĩna family yake mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo gũtirĩ kĩndũ etĩkĩrire kĩmũlimit. Ona wĩ hau, tiga gwĩtĩkĩra kĩndũ ona kĩmwe gĩkũlimit, na nĩkĩo gĩatũma tũke. Karibu sana o nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria video. Bwana Meshek, karibu sana. Asante. You're most welcome. Thank you so much for having me here. Rĩu ndũrĩ mũgeni mũno gũkũ gwa Kĩtijinjo, nĩ ũkoretwo ũgĩũkanga. Ngĩũka maita kadhaa. Na tũgakĩona feedback nĩ njega. Na ngakĩ appreciate nĩ gũkorwo nginya ngĩkĩhostwo. Ĩĩ. Ĩni. Karibu sana gũkũ gwitũ Asante. rĩngĩ, na nĩ thengiũ tondũ wa maũndũ marĩa ũkoretwo ũgĩtũbundithia, ũgatũbundithia ũhoro wa teenagers stress, harĩa tũngĩonera ciana citũ, ũrĩa tũngĩka, ũrĩa ma withdrawaga, maũndũ macio mothe tũgakorwo tũkĩ na as parents nĩ tũhingũkĩte maitho mũno. Ona cio ciana citũ cienyewe no ihingũkĩte maitho kuona aya maũndũ maya nĩmo ingĩkorwo ngĩgerera, na hihi nĩ hakinyĩte handũ no nyende gwĩtia ũteithio. Na ũmũthĩ rĩ, nĩ njũrĩtio ciũria cigana ũna ciĩgiĩ stress thĩinĩ wa ihiko. Na rĩu rĩ, ndigũtiga gũgwĩta ona kũrĩ o maũndũ mangĩ tũgũka gwĩka haha nawe, tondũ wa mbere wĩ mũthuri wĩ thĩinĩ wa kĩhiko, wĩna ciana. Koguo maũndũ marĩa mangĩ family ici ciragerera through rĩ, onawe ti kuga atĩ nĩ exceptional, no kũrĩ maũndũ ũragerera through. Na ũmũthĩ nĩ ngwenda twarie ũhoro wa ihiko na stress management thĩinĩ wa ihiko, tũmenye nĩ kĩĩ kĩrehaga thĩna, tũmenye atĩrĩrĩ, red flags cikinyaga ha, boundaries nĩ irĩkũ. Mũngĩagiu na mũthuri waku akũrume kana mũtumia waku akũhũre rĩ, tondũ twanakĩigua maũndũ ta mau rĩ, nĩ ha wagĩrĩirwo nĩ gũcora boundaries, nĩ ha wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ, nĩ ha wagĩrĩirwo nĩ gũkirĩrĩria, nĩ ha wagĩrĩirwo nĩ gũkinya haha, wakinya hau uge atĩrĩrĩ, rĩu nginya haha ndakinya ndingĩhota ũndũ ũngĩ. Ah, tũmenye maũndũ macio na tũcoke tũmenye atĩrĩrĩ, twambĩrĩirie thĩna ha, tondũ nĩ tũra notice hĩndĩ ĩrĩa tũraragia ũhoro wa teenagers, nĩ kũrĩ mathĩna aciari mokire namo kuma marĩ anini nginya magakinya ihiko-inĩ, no maũndũ macio matinambĩrĩria kĩhiko-inĩ, mambĩrĩirie tene marĩ o ciana no makĩaga kũmenya. Makĩmarehe. Ĩĩ makĩmarehe magĩũka makuanĩte namo, rĩu nĩ makinyĩte haha thĩinĩ wa ihiko. Rĩu ngwenda atĩrĩrĩ, ngwenda twarie topic ĩrĩa ndĩrenda twarie nĩ ya marriage na stress management thĩinĩ wa marriage, ũcoke ũtwĩre boundaries ikinyaga ha from a professional perspective, from a counseling perspective, boundaries ikinyaga ha, tondũ twathiĩ kanitha twĩragwo Ngai nĩ athũire ndigano, twathiĩ mĩciĩ-inĩ twĩragwo mĩciĩ nĩ gũkirĩrĩria, mũtumia nĩ gũkirĩrĩria ona rĩrĩa ũrahũrwo. Twanona andũ makiuga niĩ guoko gwakwa gwatinirio thiĩte kanitha ngerwo nĩ mũtungatĩri reke tũhoe, reke tũkinye ha. Now there is now the professional part of it, the, from a counselor's perspective, ndingĩhũrwo maita merĩ ũnjĩre njikare hau, nĩ ũkũnjĩra kĩũra rũga. Rĩu tũrenda kũmenya nĩ ha nĩgetha tũkinye kĩũra rũga rĩ, Kĩrũgagĩra ha? Kĩrũgagĩra ha na kĩrũgaga atĩa? Yes. Asanti. Ĩĩ. No nyende kuga atĩ ndĩ mũthuri wa mũtumia ũmwe. Nĩ wega kwĩyaria. Ĩĩ, nĩ wega kũruta ũira Thikũ mũndũ wa Ngai. ici andũ nĩ marahikia, mũthuri akahikia mũthuri, mũtumia akahikia mũtumia. Rĩu rĩrĩa ũrauga wĩna mũciĩ nĩ ũbatiĩ gũ specify uge Nĩ mũciĩ ũrĩkũ? Mũciĩ mũthemba ũrĩkũ? Niĩ Na no wakwa kũrĩ marakĩhikia erĩ ona atumia Ĩĩ, magakĩuga atĩ nĩ ũgĩkũyũ. Rĩu niĩ ndĩ mũthuri wa mũtumia ũmwe na ndĩ ithe wa ciana igĩrĩ. Ndarĩkia kuga ũguo, no nyende kuga mũtumia ũcio hikĩtie tũkoretwo nake mĩaka 12 rĩu. Atĩ kĩ? Nĩ mĩaka ikũmi na ĩyo. 12. Andũ agima me hamwe erĩ. O rũcinĩ mũkĩraga ũkamuona. Na niĩ ndĩ mũndũ ũmwe wa arĩa matarutaga wĩra kũndũ mararara nja. Ndiendete mũno atĩ kũndũ ndĩrarara itarĩ gwakwa. Koguo ũramuona Ũguo rũcinĩ, ũkamuona ena makeups, ũkamuona atarĩ, ũkamuona e kairĩtu rĩrĩa arĩ kairĩtu kanini, agaciara ciana, akararama, akagĩa nda igĩrĩ, agacoka ria ageka exercise, agacoka na kana akaga gũcoka na ũrĩa arĩ e kairĩtu kanini. Na ũrĩ mĩaka ho? 11. Ũrĩ o hau. Na harĩ mĩaka-inĩ ĩyo rĩ, nĩ ngĩonete o maũndũ marĩa athuri aya angĩ makĩonaga. Ndikĩrĩ mũkũrũ mũno ĩ, nĩ gũkĩrĩ andũ akũrũ kũngĩra ĩ, no mĩaka ĩyo ndakiuga twĩ haha wĩna mũndũ ũmwe rĩ, githĩ ti mĩingĩ? Nĩ mĩingĩ. Ngacoka no nyende kuga nĩ ndungataga Ngai na nĩ ndungataga kĩgongona-inĩ, kanitha, that is. Ndĩ wa kanitha ka mũtaratara, Presbyterian. Wa BBA. Ũguo maũndũ marĩa ngwenda kuga haha rĩ, ndiramauga marĩ matũhũhũ mana kũu njohi-inĩ maiguirwo. Ĩ. Ndĩramauga ndĩ first ndĩ mũthuri, ndĩ mũciari, ndungata ya Ngai na counselor, a professional. Maũndũ macio makombainĩtwo. Ũguo no nyende kũheana ĩyo ĩrĩ disclaimer atĩ ngĩgũtara ndiragũtara na matũhũhũ. Ndĩragũtara akorwo nĩ ũthiaga kanitha, ndĩna ũkanitha ona niĩ. Akorwo wĩ mũthuri wĩna mũtumia, ndĩ nake. Akorwo nĩ ũrarera ciana, ona niĩ ndĩrarera. No rĩu ngakorwo ndĩna kaũndũ ndĩnako we ũtarĩ nako, tondũ I'm a trained counselor. Ũguo rĩu rĩ, ũngĩthikĩrĩria rĩ, ndũngĩũra. Ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũrĩ wa ma nĩ atĩ mĩciĩ ĩritũhaga ona ĩtananjĩrĩrio. Tondũ tũrona mũndũ mũgima woka na mũndũ ũngĩ mũgima macemania. Kĩrĩa kĩtũgiaga gĩgatũma mĩciĩ ĩritũhe ona ĩtananjĩrĩria nĩ atĩ mũndũ okaga na idea ciake cia ũrĩa ekwenda mũciĩ ũyũ ũranwo. Mũngĩremwo nĩ gũikara thĩ mwĩ hamwe mũrĩkanĩre tũkũrani mũciĩ witũ ũhana ũũ, ũrĩgucagia mwena waku nake ũrĩa ũngĩ akagucia mwena wake. Na mwanjĩrĩria kũgucia o mũndũ direction yake, gũtirĩ hĩndĩ mũgacemania. Gap ĩthiaga ĩkĩongererekaga. Ũngĩnyita mũbira ta ĩno ĩkĩragwo nguo, mĩbira ta ĩno, ũgucie na hinya mũno ũikare ũgucĩtie ihinda inene, nĩ ũraihaga. Na ndũgacoka rĩngĩ Na ũrĩa ũngĩraiha warĩ, nguo ĩyo ndũgacoka. nĩ ĩkũregera. Ndũgacoka. Nguo ĩyo nĩ yaregera. No nĩ ũrĩmĩkĩraga. Ndũkũmĩte tondũ nĩ yaregera. Nĩ ũrĩmĩkĩraga, no ũrĩkĩraga ĩ ndegeru. Ũguo nĩguo mĩciĩ ĩkoragwo ĩhana. Twanjanĩrĩria nawe, twĩ hakuhĩ mũno tondũ nĩ twendaine. Twacemania ndakwĩra nĩ ndĩrakwenda, ĩ wĩ mũthaka, maũndũ maingĩ, na twaiguanĩra nĩ tũkũhikania. No twahikania rĩ, discussion ĩrĩa ya wendo na gũthakara rĩ, ĩthiaga ĩkehera. Tũkanjĩrĩria maũndũ mangĩ tũtarĩtie twĩna kũrĩa nja, twamakora haha thĩinĩ. Tondũ no nginya nduĩke accountable kũrĩ we wĩ mũtumia wakwa, na no nginya ũtuĩke accountable kũrĩ niĩ ndĩ mũthuri waku. Ndũngĩka maũndũ na gwĩkoma atĩ waumĩra wathiĩ weka maũndũ marĩa ũgwĩka, no nginya ũrĩũrio kĩũria, na kĩũria kĩu nĩ ũbatiĩ gũcokia. Rĩu thĩna ũkaga, niĩ ndiũragio ciũria, ũranjũria wĩ taũ. Twanjanĩrĩria hau rĩ, acio ithuĩ twarĩana ciongo. Nyumĩte mũciĩ aciari akwa matirĩ ũndũ mangĩnjĩra, tondũ o mũndũ githĩ ndakĩrĩ kũrĩa aumĩte. We nĩ ũrĩ ũrĩa warerirwo, niĩ nĩ ndĩ ũrĩa ndarerirwo. We warereirwo kanitha-inĩ, niĩ no kona ndarerirwo kũrĩa andũ ona matoĩ kanitha nĩ kuga atĩa. Ũguo niĩ ona ndirĩ ũngai ndathomithirio, ndarereirwo kũndũ violent, kũndũ andũ marũaga. Rĩu niĩ ndĩna ka history gakwa na we wĩna gaku. Twacoka twacemania na nĩ ũrageria gũ control, na niĩ ngakwĩhũrĩra gĩthũri, niĩ ndiĩragwo. Cianjĩrĩria hau rĩ, nĩ ciathiĩ, tworanwo. Society yacoka tuoka twanjĩrĩria kũbundithania maũndũ matarĩ na ũma thĩinĩ wamo. Ta rĩu ira harĩ ka video ndĩrawatchire handũ online, kararĩ ka mũtungatĩri ũrahunjagia kanitha, na mũtungatĩri ũcio nĩ aratũmire ngoro yakwa ĩigue ruo mũno. Akĩhunjĩria athuri, semina ya athuri, akĩmera wĩ mũndũrũme ndũbatiĩ gũkorwo ũgĩthikĩrĩria mũtumia waku tondũ nĩ ũkũra. Na nĩ mũtungatĩri nĩ ndungata ya Ngai, arakwĩra ndũbatiĩ gũthikĩrĩria mũtumia waku nĩ ũkũra. Kĩũria nĩ rĩrĩ, mũtumia wawe korwo agĩgũtara nĩ ũkũra rĩ, mwĩkaga atĩa nake? Nĩ wake mũtũrĩre-inĩ waku? Hatirĩ. Angĩkorwo agũtara nĩ ũkũra. Maũndũ marĩa mekagwo nĩ atumia mĩciĩ mangĩ tũtingĩhota, tondũ nĩonaga ngirathi ĩno harĩa ĩrũgamĩte ndĩbatiĩ kũrũgama hau, no ĩgwe. No we wĩ nyũmba ĩyo ndũkuonete ũguo. Kana akona no ũigue, we wona no ũigue, no mũtwe-inĩ waku hatirĩ na damage ĩrĩa ĩngĩkwo nĩ ngirathi ĩyo ĩngĩgwa. Ĩngĩgwa yatũke. We ona gũtemwo kwa nĩ Ona mũthuri wake maũndũ nĩ maingĩ egũtemwo, mũno. ciana ciake nĩ igũtemwo, onake we mwene no atemwo, no we ũkuonete o ngirathi kũgwa. Ararora akona nginya mũthenya ũrĩa ageni magoka gwakwa ngirathi itikaigana, ngirathi ĩmwe ĩngĩkua. No we ndũkuonete. Mĩciĩ ĩthondekagwo nĩ atumia gũkorwo magĩtungata maũndũ marĩa arũme mataratungata, nao arũme matungate maũndũ marĩa atumia mataratungata. O mũndũ atake role yake. Rĩu thĩna ũkaga twanjĩrĩria gwĩkomonga ciongo, mũtumia nĩ arenda gũtuĩka mũthuri, mũthuri nĩ arenda gwĩka maũndũ marĩa mekagwo nĩ mũtumia. Ta rĩu rĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo eclipse. Na rĩmwe nĩ tuonaga atĩ thaa 9 nĩ gũgũkorwo na eclipse, ũkona kwagĩa nduma, nĩ mũthenya kwagĩa nduma, ũgacoka hena gotheri ke handũ andũ marageria kuona, mũkerwo mũtikarore na maitho ũguo, wĩkĩre mĩwani ya kũgiria ndũkahĩe maitho. No ũthũ nĩwona maũndũ ma mũthemba ũcio tũkoragwo namo. Thĩna ũcio ũkoragwo ũkĩte riũa rĩngĩgeria kũruta wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ mweri. Nĩrĩo ũkoraga ũtukũ gatagatĩ thaa 9 rĩ, nĩ gũkwarĩte riũa, ndagĩka ta 5 rĩacoka rĩathira, tondũ riũa nĩ rĩgeririe kũruta wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ mweri ũtukũ wa kũheana ũtheri. Kana ũgakora mweri nĩ waumĩra mũthenya, wahumbĩra riũa, ũrageria kũruta wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ riũa mũthenya, ũgakora nĩ kwagĩa nduma mũthenya. Solar eclipse, lunar eclipse ikoragwo ciĩ science, no nĩ harĩ kĩndũ kĩgeririe kũruta wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ kĩrĩa kĩngĩ. Riũa rĩageria kũruta wĩra wa mweri, rĩaumĩra ũtukũ, kana mweri wageria kũruta wĩra wa riũa, mweri waumĩra mũthenya. Rĩu kwanjĩrĩria kũgĩa na crisis, mũtiramenya nĩ wega kana nĩ mũthenya kana nĩ ũtukũ, na ciũkaga ndagĩka nini igacoka cikahĩtũkana na ũhoro ũcio ũgathira. Eclipse nĩ ĩhanĩkaga mĩciĩ, mũthuri angĩgeria kũruta duties iria ikoragwo ci cia mũtumia, mũtumia agerie kũruta duties iria ikoragwo ci cia mũthuri. Ta rĩu ũngĩona riũa ringiumĩra ũtukũ kũgĩe na eclipse, atĩ nĩ kwagĩa na ũtheri wa gathemba ndũramenyeka nĩ wa ũtukũ kana nĩ wa mũthenya, ũngĩrora igũrũ gũtikoragwo njata, njata itikoragwo handũ. Tondũ nĩ ndũngĩciona. Ihotirwo nĩ mweri. Nĩ ihotirwo, nĩ ndũngĩciona. Hinya ũyũ. Itirĩ kuo gũkũ mĩciĩ rĩ. Rĩrĩa kwagĩa na tũmĩtaga social eclipse, mũthuri nĩ ageririe kũruta wĩra wa mũtumia kana mũtumia ageria kũruta wĩra wa mũthuri, kwagĩa na crisis, effect yaku wĩ mũtumia ndĩngĩiguĩka, tondũ ndũrũgamĩte mwena wa mũtumia, wĩ handũ gatagatĩ-inĩ. Ũguo na andũ matiraigua mũtumia wa mũciĩ ũyũ kana ekuo. Mũthuri e handũ ndaraiguĩka. Ũguo effect yaku wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia ndĩraiguĩka. Nacio ciana wacietha kũrĩa irĩ ndũngĩciona. Nĩ Ona ciũrire. itiũĩ cirũgamĩte ha. O ũguo njata ciũraga, ũguo noguo ciana ciũragĩra. Ndũngĩmenya ciana irũgamĩte ha. Mũthuri nĩwe ũrutaga wĩra wa kũmanage nyũmba, airĩtu a wĩra na ndũĩ, nĩwe ũraruta mawĩra marĩa mabatiĩ gũkorwo makĩrutwo nĩ mũtumia. Mũtumia nake nĩwe ũraruta mawĩra marĩa mũthuri ũyũ wa mũciĩ ũyũ abatiĩ gũkorwo akĩruta. Nĩ kũgĩire na crisis ĩtagwo social eclipse. Yamũnjia kũmũthigithĩra hau, mũticokaga kũiguana rĩngĩ. Tondũ mũtumia nĩ arageria kwĩhũra gĩthũri, nĩwe mwene mũciĩ. Nake mũthuri akamwĩra ti gwaku nĩ gwakwa. Ti gwaku nĩ gwakwa. Yeah. Ngirathi ĩno ũranjĩra nĩ ĩkũbunjũka rĩ, ĩngĩkua no ngũre ĩngĩ. Mũtumia agakwĩra ngirathi ĩno ndaheirwo hĩndĩ ya ũhiki wakwa. Ũhiki waku mwĩna ũ kaĩ wahikaga wĩ wiki? Thĩ ti ndakũhikagia. Ũguo twahetwo ũhiki-inĩ witũ. No we kĩongo gĩaku nĩ ũĩ ngirathi ĩno waheirwo mũthenya wa ũhiki waku. Ti ũhiki wanyu. Waku. Ũkanjia kwaria mĩario ya mũthemba ũcio. Ĩĩ gĩkombe twaheirwo anga kĩ, anga burinji ĩno twaheirwo mũthenya wa ũhiki wakwa. Kaĩ waheagwo ũkĩhikia wĩ wiki. Rĩu conflict yanjĩrĩria hau rĩ, ndĩcokaga kũmanĩnjĩka. Social eclipse. Maũndũ marĩa magiaga andũ mĩciĩ mũno maumanaga na maũndũ ta ma mbeca. Financial management. Mũthuri nĩ arathũkũma, mũtumia nĩ arathũkũma, kana ũmwe wao ndarĩ wĩra. Hena mũndũ ũraigua ta ena ruo rwa mbeca ciake ikĩhũthĩka. Tondũ niĩ nĩ ndĩrarĩha nyũmba ĩno rĩ, no njĩke ũrĩa ingĩenda nyũmba ĩno. Ona ingĩũka thaa kenda cia ũtukũ ndĩ mũrĩu itarĩ iratũ, niĩ ndũkanjũrie kĩũria, ndoka gwakwa. Nyita, ndoka gwakwa. Na nĩ egũkũhũrĩra gĩthũri akwĩre oka gwake. Ũguo inyuĩ muma kũu thĩinĩ muma gwake. No na niĩ nĩ ndĩrehũra gĩthũri ndĩ Na ũrahũra mũtumia. gĩthũri ũkauga Gũkũ gwakwa gũtigũkagwo thaa inyanya. Gũtigũkwo thaa inyanya cia ũtukũ. Ndoka gwakwa, na wauga gwaku gũtigũkwo. O mũndũ ena mwena wake ũrĩa aragucia. Ciana ciĩ harĩa gatagatĩ-inĩ rĩ, cio ciĩkũ? Itirĩ Ciĩ kwao. handũ irĩ. Cio ciĩ kwao. Nĩ ndoraga maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ sometimes makĩrekondi video cia comedies, na ũgakora ciĩna message mũno. Nĩ njirĩgĩte kuona kangĩ ka mũthuri na mũtumia atĩ magĩtigana, mũtumia auga athiĩ kwa nyina. Nake mũthuri amwĩra sawa, akorwo wacoka kwa mami wanyu rĩ, ona niĩ ndacoka kwa mami. Mũtumia akĩmũria nacio ciana cigũthiĩ kwĩũ? I kwao. Mũthuri akĩmwĩra ciana igũthiĩ kwĩ nyina. O mũndũ athiĩ kwĩ nyina. Kai. I'm going to my mother's house, you are going to your mother's house. Watoto waende to their mother's house. Crisis ya mũthemba ũcio nĩyo ĩkoragwo ĩkĩrani mĩciĩ ĩrĩa mĩingĩ thĩinĩ wa thĩ. Na to gũkũ gwitũ Kenya, thĩinĩ wa thĩ, crisis ya mũthemba ũcio. Tondũ we nĩ ũĩ nĩ gwaku, we nĩ ũĩ nĩ gwaku. Gĩkĩ nĩ ũĩ nĩ gĩaku, we nawe ugaga nĩ gĩaku. No contribution ĩrĩa ndamĩkire nĩgetha kĩndũ gĩkĩ gĩũke rĩ, yo ndũramĩ count handũ. Ndũramĩtara handũ. Ũguo na rĩrĩa tũraria ũhoro wa budgeting ya family rĩ, nĩ tũkũgiana tondũ priority ciaku itiroka budget-inĩ yakwa. Maũndũ marĩa ũkwendaga twĩke we, niĩ ndamarora na marĩa niĩ nyuma namo, ngona makwa nĩmo ma maana gũkĩra mũno gũkĩra maku. Ndarora ũguo ngona makwa nĩmo mena maana gũkĩra maku. Ngacoka ngaririkana mbeca iria nyingĩ irahũthĩka nĩ ciakwa. Ũguo onakorwo maũndũ makwa matiuma na priority ti maũndũ urgent, nĩmo tũkwamba gwĩka tondũ mbeca nĩ ciakwa. Tondũ nĩ ndĩrenda kũ feel effect ya mbeca ciakwa kũrĩa irathiĩ. In short nĩ mwanjia kũherania. Kũherania. Mwanjia kũherania. Mwanjĩrĩria kũherania rĩ, ingĩragia kaũndũ ga kerĩ, parenting differences. Niĩ njĩrire ciana ciakwa ithiĩ igakome. Ndeni mũkarare nĩ gwatuka mũno nĩ thaa inya cia ũtukũ. Hakuna kuona cartoon. Ndeni mũkarare. Na akamũtumia akamera hakuna kitu kama hiyo. Mũrathiĩ gũkoma tene atĩa? Parenting differences. Mwana waku ageka kaũndũ ka mahĩtia, mũciari ũyũ ũngĩ aga celebrate. Oh God. Rĩu nĩ tũthiaga kũndũ mũthiĩte gũcera kũndũ ũkaigua kana kauga kĩũndũ kĩa matharau karumana, ũkona mũciari ũmwe nĩ atuĩka excited, ũrĩa ũngĩ nake arakarĩte ona angĩtihio ndangiura. Ũkarĩkia kũmenya ũyũ mũciĩ ndwaragio language ĩmwe, na ona ũngĩrora nĩ ũkũhota kuona andũ mara pretend me hamwe no matirĩ hamwe. Na nĩkĩo kũgĩaga nginya na aciari amwe ĩ, mena favorites. Ciana cia mũthuri, cia kwa mũthuri iria ituĩtwo kwa mũthuri nĩ ega. Cia kwa mũtumia nginya nĩ marakũmwo kana makerwo maũndũ matarĩ matagĩrĩire. Ũkona ciana nĩ cianjirie nginya gũcagũrwo. Tondũ niĩ ũrĩa ndĩrenda tũrere ciana ciakwa, we tiguo ũrenda. Ũguo rĩu niĩ anjagĩrĩria kũrora atĩrĩrĩ, mwana ũyũ wĩtagwo Michael rĩ, atuĩtwo brother ya mũthuri wakwa, na brother ĩyo ya mũthuri wakwa tũtiguanaga nake, nĩ mũrebi. Ũyũ mwana egũkua mũrigo ũcio. Ũgakora mũndũ akĩherithia mwana wake aciarĩire nĩ ũndũ wa kũrĩa atuĩtwo, kũrĩa atuĩtwo. Ũgakora ta rĩu mũthuri nĩ mahĩtania na brother yake, ararehera nginya ciana ciake iria ituĩtwo mũndũ ũyũ mũrigo ũcio. Nake mũtumia akauga, niĩ ndikwaria, ũcio nĩ mũrũ wa nyũkwa ũciarĩte. Ti mũrũ wa nyũkwa watuire. No ndaramenya Niĩ nĩ mwana ndikwaria. wake. No mwana ũyũ nĩwe wakuire na nda yaku, nĩwe wanguĩire. Ũguo na wona angĩ mishandle mwana ũcio rĩ, we ndũrĩ na ũhoro, tondũ mwana ũcio atuĩtwo kũ. Parenting differences. Ũgakora mũciari ũmwe aheana instruction kũrĩ ciana, nĩ kũrĩ ũndũ amerire meke, mũciari ũyũ ũngĩ nake agoka akaheana set ĩngĩ different ya instructions. Rĩu nginya ciana ikũrigwo ikũrũmĩrĩra ũ. Ciana igakorwo ciĩ handũ gatagatĩ-inĩ, ikarigwo cikũrũmĩrĩra ũ. Ũrĩa ũheanire instruction arĩ wa mbere agĩũka rĩ, agoka agakora ũrĩa kugĩte gwĩkwo gũtinekwo. Morio makauga nĩ Moria mamũtwĩrire. rĩ, ni mama alituambia tusifanye hiyo. Ama nĩ Ni daddy daddy augire. alituambia tusifanye hiyo. Rĩu ĩgakinya handũ ĩgatuĩka ciana nĩ iragucanĩrio. Ciana cianjĩrĩria kũgucanĩrio rĩ, ikamenya nĩ iragucanĩrio. Cia realize nĩ iragucanĩrio rĩ, cingĩra handũ gatagatĩ-inĩ igatuĩka defiant. Itithikagĩrĩria ũyũ na itithikagĩrĩria ũyũ. Ciana ciĩ handũ gatagatĩ-inĩ. Mũkanjĩrĩria kũgianaga atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma ciana itirathĩka? Ĩĩ ndĩmeraga meke, nawe ũkamera ĩĩ, rĩu mũkanjia kũgucania. Rĩu ningĩ ciana rĩ, nĩ ciatuĩka another issue ya kũrũĩra. Nĩ mũrũĩire mbeca, nĩ mwanjĩrĩria kũrũĩra ciana itirathĩka, nĩwe ũtũmĩte ciana ikĩge ona itireka, ĩ ũngĩ nake nĩwe wĩkaga. Rĩu mwanjia kũgucanĩria ciana, na nĩ mũkũgucanagĩria mbeca rĩ, ithe rũgano rũtianjia kũritũha. Rwakĩria hau rĩ, ũthiaga ũgakoraga mũndũ ũmwe, mũciari ũmwe nĩ aigua nĩ anoga nĩ ngahĩha ici, a withdrawaga kuma nyũmba, akanjia gũ spend time na gũkũ nja kũrĩ andũ angĩ. No arĩ o nyũmba ĩyo. E nyũmba ĩyo, no ena andũ angĩ ara communicate nao. Rĩu ũgakoraga nginya tau rĩrĩa mũndũ e mũciĩ, e thimũ-inĩ agĩchat na andũ angĩ, ena communication very friendly na andũ angĩ me nja ya nyũmba ĩrĩa arĩ. Ũguo mwĩ nake haha physically, but emotionally and psychologically this person is absent, ndarĩ gũkũ. Ũrĩa ũngĩ, tondũ nĩ mũndũ mũgima rĩ, akanoti anoti rĩ, kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa kĩgĩaga kĩongo-inĩ gĩake, anjagĩrĩria gwĩciria mũndũ ũyũ ena ndũgũ ingĩ na gũkũ nja, nĩcio iramũiga busy. Nĩcio iratũma chat agĩthekaga. Exactly. Na rĩngĩ ona nĩ arũme mũraria nao maũndũ ma matũhũhũ. Nona ta rĩu nĩ harĩ arũme mendete ngari mũno, na mũndũ ũcio angiumĩra barabara-inĩ ũguo ndendaga ngari ĩngĩ ĩmũhĩtũke. Mũndũ ũcio no akorwo ena karũgano gathaka mũno ga kũhe arata ake, na nĩ twaingĩrire mangurubu-inĩ, tũgĩthondeka ngurubu ya neighbors, andũ a rika rĩaku aya mũkorwo nao estate cukuru mwathomaga nursery 1985, nĩ mũrĩ ka WhatsApp group. Rĩu ũkoraga ngurubu icio ciothe rĩ, mũndũ arĩ busy mũno agĩ communicate na andũ ngiri nyingĩ mũno, no andũ acio matirĩ hau physically harĩa arĩ, no ũrĩa wĩho physically ndarĩ na communication nake, tondũ nĩ mwanjĩrĩirie kũgĩa na a lot of reasons cia kwaga gũ communicate. Twaria nawe no kũbicana tũbicanaga, ũguo kaba ngũkirĩre. Ũgakoraga mĩciĩ nĩ ninire mweri mũgima matirĩ maranĩria, gũtirĩ ona ũmwe ũrĩ wageria kwarĩria ũrĩa ũngĩ. Communication yao ĩkoragwo ĩrĩ message, ngũtũmĩra ka message ngwĩre hwaĩ-inĩ thaa 10 umĩre ũthiĩ woe mwana, niĩ ndigũkorwo kuo. Ĩyo nĩyo communication ĩrĩa ĩkuo. Angĩ mandĩkaga kanoti kĩroko, akaigĩrĩra metha-inĩ na agathiĩ. Cai ndanyuaga nyũmba ĩno, na capa ndarĩaga nyũmba ĩno, no araraga kũu. The bond is not there. Tondũ niĩ ona kĩndũ kĩrĩa njĩraga andũ rĩrĩa moka gwakwa obici for marriage counseling, ndĩmeraga the first thing mũbatiĩ gũkorwo mũkĩririkana nĩ mwarutanĩte kũ na nĩkĩĩ kĩamũrehire hamwe, tondũ na mũtiarehetwo hamwe nĩ wendo, mwambire gũtuĩka arata. Most of the times couples manjagĩrĩria na gũtuĩka arata. No korwo mũndũ mwacemanirie handũ wĩra-inĩ, mũgĩcemania kanitha-inĩ kana mũgĩcemania handũ, nĩ mwarangirie mweri ũmwe, ĩrĩ, ĩtatũ nginya mũkĩigua ta mwanjia kũingĩrana, mũtananjia kũ develop feelings cia wendo, mwanjie gũtuĩka arata. Ũrata ũrĩa ndũbatiĩ gũthira, tondũ ũrata ũcio ũngĩthira, ũyũ mũciĩ nĩ wathira. Tondũ nĩ harĩ maũndũ arata matekaga arata. Mũrata ndarumaga mũrata ũrĩa ũngĩ, mũrata ndangĩringa mũrata ũrĩa ũngĩ, mũrata ndahenagia mũrata wake. Maũndũ macio mothe arata matekanaga, very good friends matekanaga, nĩmo mabatiĩ gũkorwo magĩcultivatwo haha nyũmba. Ũguo ũrata ũngĩthira thĩinĩ wa nyũmba yanyu, ona wendo nĩ wakua, relationship yanyu nĩ yathira, mũtigagwo boxing ring. Ũgaikia ngaikia, ũgaikia ngaikia, ĩtuĩkaga boxing ring, tondũ wendo ũrehagwo nĩ ũrata. Mũndũ Kĩguũ ndendaga kĩrĩa nĩ stranger. Kĩaramire, nĩ kĩregerire, no Mũbira ũrĩa kĩrĩ o kuo. ũgucirio nginya wathira, wakinya mũico watuĩka straight biũ, no ũrĩ oho na no mũrehumba nguo ĩrĩa onakorwo nĩ yaramire, no mũrehumba. Oh God. Mũrĩ o hau. Rĩu ĩthiaga ĩgatuĩka boxing ring, nĩ kũherania. Wauga ũũ na niĩ ngauga ũũ, nginya ũrĩa ũrĩigua nĩ aturwo mũno, ũyũ ũngĩ amenye nĩ ahotana. Rĩu ĩkoragwo ĩ wanjĩra ũũ na niĩ ngakwĩra ũguo, ndona ndũnaigua ruo mũno, ngamenya nĩ O ũrĩa ngũcokera. ũrĩhũma mbere. Ũrĩa ũrĩhũma mbere. Rĩu ũgakora andũ mathigithanire friction ĩrĩa ĩ mũciĩ no yakie mwaki, ĩtindĩkanĩtwo nginya ĩgakinya mũico, atĩ nginya ũngĩingĩra nyũmba ĩyo yao ũthiĩte gũcera, nĩ ũiguaga feeling ĩyo ya tension, atĩ nyũmba ĩno ĩhana kambĩ ya jeshi, ĩno nyũmba ĩhana kambĩ ya jeshi. Nĩ ũiguaga gũkũ ti kũndũ kũranagio ciũria igacokio. Nĩ waikarĩra gĩtĩ ũkire na ũkire biũ. Rĩu hau nĩho mĩciĩ mĩingĩ ĩkinyĩte. Ũgacoka ũgakora nĩ kwagĩire na commitment cia wĩra. Nĩ ndĩrathiĩ wĩra nja, nĩ ndĩratũmirwo nja, nĩ ndĩrathiĩ kũhang'ĩra ciana. Nĩ twahang'ire mũno nginya tũkĩeheranĩra. Tũkĩriganĩrwo nĩ kwĩhang'ĩra. Ĩĩ, ũgakoraga nĩ twariganĩrwo nĩ kwĩhang'ĩra thayũ, kwĩhang'ĩra wendo, nĩ twariganĩrwo nĩ kũhang'ĩra gĩkeno, tũkĩhang'ĩra mbeca. Na tondũ ũrahang'ĩra mbeca ici nyingĩ ũguo, ti kuga ona ndũrĩ nacio, tondũ nĩ ũrarĩa na ũkanyua, o karĩa kanini wona nĩ karakũigana, no nĩ wariganĩirwo nĩ kũhang'ĩra wendo na kũhang'ĩra thayũ. Ta andũ arĩa mena mbeca, nĩ harĩ handũ mbeca cikinyaga ũgakora mĩciĩ nĩ yathira nĩ mbia, na mũciĩ ũcio ũthiraga kahora. O ũrĩa mbeca irongerereka, noguo mũciĩ ũcio ũthiaga ũgĩkuaga. Level ĩgakinya handũ mbeca na power cikaingĩha, mũciĩ ũgathira completely. God. Ũgathiĩ ũgakora mĩciĩ andũ makoragwo na thĩna, matirĩ na mbeca, no me no andũ sawa. acio nĩ marĩ thayũ. Ona nginya mena ciana Ah, marĩaga nyingĩ. na mena nginya ciana nyingĩ mũno. Ĩ. Ai, makĩrĩaga na kũu magakoma. Ciana ici ciũkĩire ndũgũ-inĩ no ya Ĩni. gũtirĩ ũndũ ũngĩ menaguo Ai, tiga ona matakĩrĩ wenyewe. Ona matakĩrĩ na haro nyingĩ. Mũtumia aumĩra athiĩ thoko endia kĩrĩa endirie, mũthuri athiĩ kĩbarũa kũrĩa gũthiaga rĩ, hwainĩ macemanagia mena mũndũ 500, ũyũ ena 1000. Ai, ĩgĩtũiganire. Landlord aratũgiaga nĩ ũndũ wa 2000, nĩ twamũikĩria. Ai, ũcio mweri mũgima matakĩrĩ na stress ĩngĩ, matakĩrĩ na stress. Mwarimũ nĩ araugĩte anga nĩ arendaga anga kũrarĩ na balance ya 3000 ciarĩhwo, haro yathira. Reasons iria itũmaga andũ magĩe stress, arĩa andũ macicovaga kamwe kamwe me hamwe. Mwarimũ nĩ araugĩte uniform ya mwana anga nĩ ĩramũnyihĩra kĩkĩ, ĩrenda 700. Ĩ sawa, ĩyo rĩ, thiĩ ũrĩhe. Landlord arenda 3000, icio nĩ ngũrĩha. Maikara thĩ mekaga budget ya mũciĩ. Ona Ai, matiririkanaga atĩ we nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũna no ona nĩ wagĩrĩirwo matakĩrĩ nĩ gwĩka haro, ũna. They ona don't. matakĩrĩ na haro. Na kamũtugo kau ti andũ aingĩ mahotaga gũikara nako, ga commitment ĩyo ya budgeting ya family. Rĩu ithuĩ kĩrĩa tũrenda nĩ tũgĩe na mbeca nyingĩ, na ũrenda ũgĩe na mbeca nyingĩ nĩgetha ũhĩtũke mũndũ ũcio ũngĩ, nĩgetha at some point nĩ ũrĩhotaga kũmũkomesha. Unhealthy competition. A very unhealthy. In marriage. Tondũ nĩ ũrenda kũmũkomesha. Mũthuri nĩ araigua guoya tondũ mũtumia wake nĩ araheirwo marũa ma promotion, nĩ ararikomendirwo atĩ no aheo gaceo kũrĩa ena andĩkĩtwo. Nginya mbia nyingĩ kũmũkĩra. Nĩ araigua guoya, ũkona biũ biũ mũndũ ũcio nĩ araigua guoya. Ũkona mũtumia kũrĩa arutaga wĩra, thabarĩ ĩrĩa arathiĩ kuma mũciĩ nĩgetha akinye wĩra-inĩ kũrĩa akoragwo nĩ ndaihu mũno, no mũthuri wake nĩ mũndũ flexible mũno atĩ ona ndangĩmaindi mangĩ shift kũrĩa maikaraga, no nĩ arega tondũ idea ya gũthama ĩrarĩ ya mũtumia. Niĩ ndingĩrwo ũndũ nĩ mũndũ mũka. Reke ngũrwo waigua language ĩyo ya mũndũ mũka yakinya hau, niĩ ndingĩthaitha mũndũ rũme. Niĩ ndiathagwo nĩ aka. Niĩ ndiathagwo nĩ aka, niĩ mũndũ rũme ndangĩnjĩra. Discussion yakinya hau, ũcio mũciĩ wathira. Ũthiraga na ũgathira biũ, na andũ acio ona mũngĩkamaikaria thĩ mũmacirithie ona mũmere atĩa, ti raithi. Ũrata wao wathirire, ona o mangĩmenya wa mangĩũcokia, ona mũngĩmaikaria thĩ mũmahoere, ũcio ndũcokaga, tondũ maũndũ macio makorwo maumĩte thĩinĩ waku. Roho ũyũ wa ũngoma wa gũcompete na mũthuriguo, gũcompete na mũtumia waku, umaga thĩinĩ waku. Nĩ maũndũ maumaga thĩinĩ waku. Ũguo makorwo marugĩtwo nginya makahĩa matanauma me thĩinĩ waku. Nĩ ũraigua ruo mũno atĩ ũgĩũka mũciĩ ũgakora nĩ gũkũgũrĩtwo nyama nĩ mũtumia akĩinũka na kwarugwo. We nawe tondũ ndũkwarĩtie nake na ndũrĩ na communication nake nĩ ũndũ wa matharaũ rĩ, wagũra yaku. Ũgĩkinya mũciĩ wakora nĩ gũkũrugĩtwo, kana woka waigĩrĩra nyama kĩmatharaũ metha-inĩ na wathiĩ bedroom, ona nĩ wagũrire ga TV karĩa wonagĩra news ciaku na mũbira kũrĩa, tondũ ũrenda nginya mũgiane na ciana. TV nĩ ya ciana na airĩtu a wĩra nĩo matindaga nayo, na mũtumia nĩ mone kĩrĩa marenda. Soap operas. Wagũrire nginya gaku ka bedroom, kana nginya wĩna karumu gaku ka obici nyũmba getagwo study, magetaga study, kũrĩa athiaga gũikara thĩ akahorera arĩ wiki tondũ ndarenda kũgiywo. Rĩu ũkire na nyama wamĩigĩrĩra metha-inĩ kĩmatharaũ na wathiĩ, mũtumia ona ndanamĩona. Nake akaranga mboga ciake ena thũkũma na ngima na yarugwo yarĩo. Wacoka woka hau wetia irio. Na woka thaa Waservĩrwo nyama. 7. Ĩyo Waservĩrwo irio itarĩ nyama. Na nĩ ũkũrehete nyama. Niĩ ndanona nginya kũndũ mĩciĩ athuri marehaga nyama thaa 6 cia ũtukũ. Na Na akauga nĩarenda ĩrugwo. gũkĩrwo na kũrugwo. Ĩrugwo, kana agoka na mahĩndĩ ma thubu na nĩ arenda arugĩrwo thubu ũcio anyue, na ingĩra nyũmba thaa 7 cia ũtukũ e mũrĩu. Seriously? Na ndangĩkoma atanyuĩte thubu, no nginya ũrugwo. Nyũmba yenda kũhĩa nĩ hĩe. Kũu githĩ ona Kana ũkũruga wĩ toro? Ti gũkĩherithia nginya ona Ĩkoragwo ĩrĩ abuse, kũ abuse mũndũ. Emotional. Emotional abuse. Ndanakũringa, no damage ĩrĩa agwĩkĩra nĩ ĩgũtũra. Nĩ njũru gũkĩra kũhũrwo. Nĩ ĩgũtũra, tondũ mũndũ ũcio arakũherithia akĩmenyaga nĩ gũkũherithia arakũherithia. Maũndũ marĩa mangĩ mararehe thĩna mĩciĩ nĩ njohi. Njohi itarathira, njohi yanyuirwo Kate, kwanja ta gũkũ Nairobi, atumia nĩmo manyuire njohi gũkĩra arũme. Ũngĩingĩra irabu ici cikoragwo na marĩtwa manene manene, irabu nene ciĩ nginya rwĩmbo, ũngĩthiĩ kuo atumia nĩ mahĩtũkire population ya arũme mbai-inĩ ũtukũ thaa 7 cia ũtukũ. Atumia nĩ aingĩ gũkĩra arũme kĩrabu-inĩ. Njohi nĩ yanyuirwo, na arĩa me kũu ũgakora me kũu na mũthuri wake, me kũu na mũthuri wake makĩnyua, na hĩndĩ ĩyo kwĩna ciana ciĩ mũciĩ na mũirĩtu wa wĩra. Rĩu niĩ nawe tũraingĩra nyũmba thaa 9 cia ũtukũ tumĩte. Tũrĩ arĩu. Tũrĩ arĩu. Ũcoke ũnjĩre ciana ici nĩ ikũrerwo? Na ũcoke ũnjĩre nĩ ũkamwĩra ti ndakananyue njohi. Mũthenya ũrĩa ũmwe wanyu ageciria gũtiga njohi, ũcio mũciĩ ũgathirĩra hau, tondũ ũcio ũngĩ ndagatiga, tondũ we nĩ ũratigire. Niĩ ndĩ mũthuri, twanyua njohi na mũtumia wakwa rĩ, mwĩrĩ wakwa ũngĩnema rĩ, nduĩke nĩ ndagĩo nĩ kamũrimũ rĩ, ndagĩtarĩ anjĩre ndikanyue njohi rĩ, no njĩre mũtumia ndagathiĩ kĩrabu? Ũramwĩra ũmwĩre atĩa na nĩwe wamũtwaraga? Ona rĩngĩ gwĩtagia mbia. Arĩ gĩgwĩtagia na arĩ Arakwĩra gũtigaga I want mũciĩ to go out. Ũcio mũciĩ githĩ ndwathira? Mũno. Wathira ũguo. Thigara inyuagwo atĩ mũtumia nĩ arĩ thĩna wa gĩthũri, na nĩ ũĩ nĩ arĩ nginya kiriniki athiaga, nĩ arĩ thĩna wa gĩthũri, no ndũgatiga thigara, na ũrebundithirie kũnyua thigara mwĩ nake nĩ ũndũ wa arata. Arĩraraga ũrĩrĩ ũmwe mwĩ nake ũkĩnungaga thigara, agĩũkĩra kĩroko aretha inhaler, ndarahuhia, no ndũrĩ na ũhoro. Ũgathiĩ ũgakora nginya empathy nĩ yathirire, ũrĩa ũngĩigua ruo rwa mũndũ ũrĩa ũngĩ tondũ nĩ ũraruona rwĩho rĩ, nĩ yathirire, nĩ yathirire. Rĩu mũndũ ekaga ũrĩa we araigua nĩ aratuĩka satisfied. Ũgakoraga nginya ta rĩu mũtumia nĩ mũrwaru, na nĩ mũrwaru na ena mũrimũ enaguo na ena ruo, no mũthuri nĩ ara complain tondũ nĩ arenda gũkoma nake, na nĩ ũrona nĩ mũrwaru, nĩ ũrona nĩ mũrwaru, no we mabatara marĩa wĩnamo maku ma mwĩrĩ, ona ndũrĩ na ũhoro na ũcio ũngĩ wĩ ahana atĩa. Kĩrĩa niĩ ndĩrenda nĩ ngũheo. Tondũ nĩ niĩ mũthuri. Niĩ nĩ niĩ mũthuri wa mũciĩ ũyũ, niĩ nĩ niĩ njugaga. Ũkarora ũkona maũndũ maya mothe rĩ, matianjĩrĩirie haha, maumĩte handũ hangĩ. Hena ka history ga tũmaũndũ, including childhood issues, kũrĩa mũndũ ũrĩa aumĩte. No korwo mũndũ ũyũ aumĩte family ĩkoragwo ĩrĩ violent, na nĩonete ũrĩa atimia matiritagwo nĩ athuri ao, ũguo enaga training enako kĩongo, acoka oka haha mũciĩ, we nĩ arageretie gwĩtua mũndũ mũgima na akageria mũno, ndarenda kũhana ta acio angĩ, nĩ ageretie na age contain wega. No we wĩ mũtumia rĩ, gacaitani kaingĩra gatimia gagũtonya gakũmũcogotha. Ĩ akorwo wĩ mũndũrũme ninga na mũndũ ũyũ aumĩte mũciĩ ũrũagwo. No Ekũringana mĩaka Ngai 10 atigwo arĩ o Ngai. Ne mĩaka 10 ndarĩ akũhutia, ndarĩ akũrota na kĩara, e containĩte na agetua mũndũ mũgima. Mũthenya ũmwe woka wamũringa na wamwĩra akorwo wĩ mũndũrũme ninga, mũndũ ũrĩa ũracogotha e gacaitani gakoragwo kĩongo gĩake na arũĩte Gagokĩra. nako, arũĩte nako nginya gakahorera, gagokĩra akarũka gũkũhũra makobi, egũkũhũra ũimbe. Ona kana akũrage. Egũgĩkũraga, tondũ mũndũ ũyũ ena history yake. Kana wakora mũndũ ũyũ nĩ arĩ another mental health issue ĩkoragwo thĩinĩ wake na ndarĩ amenya. Rĩu rĩ, twakinya haha rĩ, twakinya haha, tondũ rĩu ĩno nĩ nginya physical rĩ, na karũrigi karĩa nĩ gastretchire biũ rĩ, ũndũ gatangĩcokana, ona gacokana gatigacoka in the Gatingĩcoka shape haraka ĩrĩa rĩ. yarĩ ho. Tingĩcoka haraka. Boundaries icetagĩrwo ha? Where do we set the boundaries? Ũbatiĩ kwamba kũmenya atĩrĩrĩ, mwacokanĩrĩire na mũndũ ũyũ mũthenya wa mbere, mwatũnganire na mũkĩrana atĩa? Nĩkĩ kĩmũigĩte hamwe? The unifying factor. Nĩkĩ kĩmũnyitithanagia? Wamba weyũria nĩkĩ kĩmũnyitithanagia rĩ, ũkĩrore ũrie atĩrĩrĩ, kĩho kĩrĩa gĩatũmire tũcokanĩre na mũndũ ũyũ rĩ, kĩho? Tondũ mahĩtia marĩa andũ mareka kwanja generation ĩno rĩu tũrĩ nĩ gũcaria the physical attributes ũgĩetha mũndũ wa kũhikia kana kũhikĩra. Ũretha mũthuri mũraihu wĩna kĩũga ũhana na akorwo ena kawĩra na ena gakari aratwara. Qualification icio ũngĩthiĩ ũciandĩke handũ billboard-inĩ, mekwara raini kuma haha nginya Gatũndũ, arĩa mena qualification ihana ũguo. Ona angĩ mena ingĩ njegega gũkĩra iria Angĩ mena nginya ũroraga. ikĩrĩte hau, no mũndũ ũcio kĩongo gĩake gĩtirĩ sawa. Gĩtirĩ sawa. No we ndũrĩ na bata na kũmenya kĩongo gĩake kĩhana atĩa. Ũgakora mũirĩtu nĩ arahũrwo nĩ mũndũ maradate nake, ona ndarĩ atwara nginya thungura kwao. Imagine. Na nĩ anjirie gũkũhũra, wacoka wathiĩ wareherwo ringi mũthenya ũmwe, wanjia kwĩrĩrithia anga nĩ akũ Na mahũa. engage, na mahũa akwandĩkĩire nginya furo na mahũa. Ũkaingĩra mũtego-inĩ. Waingĩra mũtego-inĩ, ũkĩnina mĩeri 2, ona magego ma Ũkũrumio. mĩtheka ũtakĩrĩ akĩrĩ magego ũrathiĩ gwetha mangĩ wĩkĩrwo, wakĩhũrirwo nginya higo ĩmwe ĩgĩthũka. Ũgakoraga nginya atimia mararus ciana nĩ kũhũrwo wĩ mũritũ, aragĩgũkinyanga nginya nda na gambuti, na ti kuga nduonete, wakĩonete. Rĩu nĩ harĩ maũndũ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrora rĩrĩa mũradate na mũndũ. Tũngĩingĩra nawe mũkawa-inĩ handũ twĩtie cai, nĩ ũbatiĩ kũrora ũrĩa ndĩratiriti nginya andũ acio maratũcabu. Tũkĩingĩra ngĩti-inĩ harĩa, tũkĩhingũrĩrwo nĩ soja harĩa, nĩ ũbatiĩ kũrora wone ũrĩa ndĩratiriti andũ acio. Ũngĩrora wone mũndũ ũkoragwo arĩ aggressive nginya na andũ arĩa maramũcabu na nĩ andũ atoĩ, ĩyo nĩ red flag. Mũndũ ũcio nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmenya ũũ ndekomĩti nake, ĩno nĩ nyamũ. No akorwo aretua ũguo tondũ arageria gũgũpruvĩra atĩ we nĩ ekoragwo ena kahinya, no mũndũ ũyũ nĩ mũndũ toxic. Mũndũ ũyũ wekomĩti nake ũyũ nĩ agacoka atuĩke nyamũ ũtakahota gũ control. Maũndũ mũndũ abatiĩ gũkorwo ũkĩrora. Thĩna ũrĩa ũngĩ ũkagĩra the in-laws, nĩ ũhikire kũndũ na mũthuri ũyũ wa kũhikia ena sisters, sisters ciake iraka igakinyanga nginya metha igũrũ. Iga compete. Nĩ irenda Makĩrĩ kwa gũ-compete. mũrũ wa Gũkũ nĩ nyina. kwa my brother. Ũramwĩra atĩa ne kwa mũrũ wa nyina? Ndũrĩ ũndũ ũngĩmwĩre kwa mũrũ wa Ũkũmwĩra nyina atĩa we. ne kwa mũrũ wa nyina? We ũgatũraga wĩhingĩrĩte bedroom ũkĩrĩra. Nĩ ũbatiĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, ndahikĩire ũ? Ndahikĩire mũthuri ũyũ kana ndũrĩka ici? Na hau nĩho mũthuri aragĩrĩrwo nĩ kũingĩrĩra. Nake ndaraingĩra. Nake ndaraingĩra protect mũtumia wake. Ndaraingĩra. Niĩ nĩ harĩ kaũndũ njĩraga arũme rĩrĩa othe twaikara handũ tũrĩ arũme tũkĩaria, Atĩ responsibility yaku ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ nene mũno Nĩ rĩrĩa kũ-protect. wahikania nĩ gũ protect mũtumia waku kuma kũrĩ andũ arĩa mũciaranĩirwo nao. Oh yes. Acio nĩo makoragwo marĩ thũ ĩrĩa nene mũno ya mũciĩ waku. No rĩu ũgakoraga arũme macaindaga na atĩ ta rĩu niĩ twahĩngĩcana na mũtumia wakwa, ngaikara thĩ na sister yakwa tũkanjia kũmũcirĩra. Ũcio nĩ ũrimũ. Tondũ rĩu wa mbere nĩ atĩ nĩ gũthondeka ũrathondeka ũthũ gatagatĩ ka mũirĩtu ũyũ na mũtumia Ona waku. wamũtiga hana ndarĩ Na mũndũ ũngĩ wamũtiga enake. handũ atarĩ mũndũ ũngĩ mũprotect. Nĩ kũ open ũra open gate ahũrwo. Na ũmenye twahĩngĩcana nawe wĩ mũtumia wakwa, ndacoka ndathiĩ ndera andũ aitũ, mũthenya ũrĩa niĩ nawe tũgaikara thĩ tũrĩkanĩre nĩ tũkuohanĩra, nĩ tũgũcoka mũtũrĩre witũ, nĩ tũkwendana, arĩa matigakorwo mũcemanio-inĩ ũcio. Tondũ unamera. Ũtanakĩmeta. Ũguo matikamuohera. Ũguo marĩmwĩkaga matharau kũringana na ũrĩa wamerire akoragwo ahana. No we nĩ wamuoheire na ũkĩona side ĩngĩ na mũgĩcenjia. No rĩu rĩ, arĩa andũ ametire mũcemanio-inĩ ũcio. Oh yes. Nĩ ũbatiĩ kũrora wone atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ maya ndĩraria na andũ aitũ kũhusu mũtumia wakwa, kũhusu mũthuri wakwa. Nĩ ũthiaga ũgakoraga atumia makĩaria maũndũ mangĩ nginya ma gĩtanda na andũ angĩ. Ũkanĩka mũthuri waku. Mũthuri waku agathiaga akonaga arata aku makĩmũrora bani. Oh. Kaũndũ athiĩ kwanyu gũcera akona andũ anyu makĩmũrora kaũndũ bani. Githĩ nĩ wathire ũkĩmera ndarĩ ũndũ akoragwo ahana ũyũ. Na tondũ ũramera ndarĩ ũndũ akoragwo ahana, mũthuri ũyũ nĩ kũrwara arĩ mũrwaru na ndamenyaga arĩ mũrwaru. Ona ũrakĩmera nĩ mũrwaru, ndahotaga na ũrĩa ũkuo ndũrĩ wathiĩ. Ta rĩu rĩ, nĩ wathiĩ wanyita mũndũ waku ombanĩte. Niĩ njugaga option ikoragwo irĩ igĩrĩ. Wohe mĩrigo yaku umagare. Kana ũnjohere. Na akorwo ndũkumagara, nĩ wabanga gũikara haha, rũgano rũu nĩ rwathira. Rwathirĩra hau. No ndũkae gũkahũthĩra rũgano rũrũ gũtũra ũhũraga mũndũ ũyũ haro cia heho. Tondũ warĩ na option ya kumba ũthiĩ. Githĩ ndwarakara mũno nĩ waturwo nĩ ũrĩeka? Oha mĩrigo yaku ũthiĩ. Na akorwo ndũgũthiĩ nĩ ũgũikara haha, cira ũcio nĩ wathira. Ĩ angĩgĩkorwo ndanatuĩka remorseful? Rĩu hau nĩho kĩũria gĩkoragwo. Githĩ ndwamua gũikara? Wamua gũikara ũkĩmenyaga nĩ mũndũ wĩna mĩtugo ĩrĩkũ? Nĩ ũkũhotana nayo? Tondũ hau nĩho boundaries ibatiĩ gũcorwo. Tondũ nginya kĩrĩkanĩro nĩ kĩratwĩra mehia motharia marĩ mehia moru mũno. No ndinakwĩra ume ũthiĩ. Angĩkorwo wĩna ngoro ya kũmuohera na no ũhote kũmuohera na wone mũndũ ũcio nĩ atuĩka remorseful, nĩ amenya nĩ ekire ũru rĩ, muohere. Mũndũ ohera na mũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Ũtakĩrĩ mũndũ ũtahĩtagia. No ũmenye ndũkamwĩre nĩ wamuohera ũcoke ũmũhũrage haro ya heho na cira ũrĩa. Akorwo nĩ wamua kũmuohera, cira ũcio nĩ wathira. Macio icio ikoragwo ciĩ boundaries. Niĩ ndamua ũũ nĩguo mũhaka. Ndakũnyitire ũkĩũmbana rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ. Ngĩkuohera, ndirakuohera rĩngĩ. Na akorwo ndirakuohera rĩngĩ nĩ ndathiĩ tweheranĩre. Tondũ twaga kweheranĩra twathondeka boxing ring. Ona niĩ no nginya njethe kaũndũ ngwĩka nĩguo Ngũturie. ngũherie. Ona we ũkaigua ruo rũrĩa Ta rĩu nĩ ndaiguire. ũkuona ndanyitwo na kamessage haha thimũ-inĩ yakwa kandĩkĩtwo. Na kamessage kau ũrĩa wagathoma nĩwe wanyita ndeto icio ũrĩa itauma. Niĩ ndikũmbanĩte. Kana he mũhiki ũranjaria, ũranjetha. Andĩka message na niĩ ndigũcoketie. Mũtumia amĩona. Amĩona rĩ, githĩ ndakĩjudge na amenya niĩ nĩ ngũmbanĩte. No niĩ ndiũmbanĩte. We nake amua kwĩrĩhĩria athiĩ ombana. Athiĩ ombwo na kũu. Gacagaca-inĩ ĩrĩa ya kũmbwo rĩ, ũcio mũrimũ, ũcio mwana. Niĩ ndiombanĩte. Na kana ona nĩ twarĩtie na mũndũ na tũkĩario maramari thimũ-inĩ we ũkĩwona. Niĩ ndirĩ ũndũ ndekĩte. No we ũkĩrĩhĩria nĩ wathiĩ warogota mũrimũ. Nĩ wathiĩ warogota nginya mwana. Kana wanoti mũtumia waku nĩ arandamwo nĩ mũndũ. Ndũnahota kũmenya thũ yaku nĩ ĩrĩkũ. Nĩ mũtumia waku kana nĩ mũndũ ũyũ ũramwandama. We ndũnahota kũmenya tondũ ona nduma na mathaa ma kũũria. Rĩrĩa ũmenyire he mũndũ ũrabuata mũtumia waku rĩ, Ũmũnjanjire we ũguo. ũmũnjanjire na wauga nĩguo ekaga na wauga nĩ ũkwĩrĩhĩria. Wathiĩ werĩhĩria. No we rĩ, ndarĩ ũndũ ekire. We wathiĩ werĩhĩria. Abuse ya mũthemba ũyũ rĩ, ĩcokagio nyũmba, ĩgoka in form of gũtirĩ communication, arrogance, gũtirĩ ũndũ itangĩkwĩra. Defiance, niĩ ndibuataga ũrĩa wauga, ona ndithikagĩrĩria nginya rĩrĩa ũranjĩra kaũndũ. Rĩu maũndũ macio manjagĩrĩria gũka makabuild kahora kahora kahora, ũgakora ũtigire wauga gwĩkwo kaũndũ fulani, woka hwainĩ tigeke. Na wathiĩ kũria rĩ, nawe ũkorio kĩũria, uma kũ? Uma kwa maraya ciaku. Thikũ icio na marerwo ona wĩ na moko no ũhote gwĩka. Ĩni. Mũthuri nĩ oka mũciĩ na nĩ gũtuku mũno na nĩ ũkũhũrĩte thimũ ndanoya. Wahũra thimũ na nĩ horu, acoka aingĩra nyũmba, wahingũra mũrango na ndũnaũrekia waũnyita. Mũthuri waku arĩ mwena wa nja nawe nĩwe wĩ thĩinĩ ũnyitĩte mũrango, ona ndũrenda kũrora nginya auma kũ. Hĩndĩ ĩyo no kĩongo raini hau na magũrũ ũmũrorete, ona ndũramũria kĩũria, nake arũgamĩte nja, thimũ yake thire yahora, nĩ horire. No enayo mũhuko, oka nyũmba na hakiri ciake iramwĩra akũmĩkĩra mwaki-inĩ akie one kana nĩ egũtũmĩirwo mbeca ekũrutagĩra wĩra. Macio no maũndũ maya kĩongo gĩake, no we ũrũgamĩte ũnyitĩte mũrango guo no magũrũ ũrainia hau. Ĩĩ, nĩ hĩndĩ wauma kwa maraya ciaku, ona thimũ nĩ ũhoririe. Warega gũkoma na kũu nĩkĩ? Ũngĩakoma na kũu, nĩ Mũndũ kuo nĩ ũngĩarĩa. akomage na kũrĩa ati aikara. Na Nĩ ona mũndũrũme nyingĩ ũcio ma cikoragwo na atinda nĩ thimo. Atinda rungu rwa kĩrorima gĩtũrĩkire magũrũ akuĩte mahiga kiuma hakuhĩ kũmũraga, no tha cia Ngai ciamũtirĩra, no agĩkinya gwake nyũmba ũrũgamĩte mũrango-inĩ ũguo auma kwa maraya ciake. Maya nĩmo maũndũ marĩa maragia andũ mĩciĩ. Ũgakoraga mũndũrũme athiĩte na njĩra ũguo, ũkona nĩ aikia moko, githĩ mũtwe wake arĩ argument yuma nyũmba. No kũhandana marahandana na mũtumia wake nyũmba, rĩu kĩongo gĩake no arĩ gũkũ nja, ũkona nĩ aikia moko, nĩ arĩkia na ũhoro ũcio. Okorwo Na nĩ ngari areyarĩria yuma e no wiki. kũmũgũtha ĩngĩa mũgũtha. Andũ ona nĩ moragĩtwo mũno nĩ ngari, ona angĩ marĩ ngari-inĩ thĩinĩ. Oh God. Niĩ ndanakora nginya andũ parking-inĩ, mũthuri akomeire kĩgara kĩa ngari ũguo, no kũrĩra ararĩra, ngamũringaringĩra gĩcicio, agokĩra arageria gwĩ compose, agĩtua e sawa. Amwĩra nĩ ndĩrakũ understand, kwĩna kĩndũ kĩrakũgia, ũngĩkorwo no ũhote kwaria na niĩ rĩ, fungua mũrango tuongee. Agakora mũndũ ũtanamũjaji kũrĩa ekumĩte, atigirerwo ũthi kwa maraya ciaku. Na rĩngĩ ona amwe wĩra nĩ wathirire no ndahotaga kuga. Ndangĩhota. No nĩ aumaga rũcinĩ agathiĩ o ta andũ arĩa angĩ. Na agacoka hwainĩ. Na agacoka hwainĩ no ndegũcoka na kĩndũ. Ndarĩ kĩndũ mũhuko. Kana acokire mũrĩu. Na agĩcoka ararumwo nginya akohwo nĩ nguo. Maya nĩmo maũndũ marĩa makoretwo mĩciĩ-inĩ. No rĩu rĩ, kĩũria nĩ rĩrĩ, tũbatiĩ gũkorwo na boundaries at what point? Ũtanakua, tondũ twathiĩ na mbere kũgiana rĩ, ta rĩu ũngĩoya chuma igĩrĩ rĩ, wanjie gũcithegethania rĩ, ũngĩtinda hau cigũthegethana nginya itũrĩkanie irima. Nĩ mwaki na nĩ mwaki kuma. Igũtũrĩkanie nginya irima, ithũkanie cierĩ. Rĩu niĩ nawe tũthigithanire nginya twakinya handũ nginya kwĩ mũndũ ũreciria gũkua, tondũ ararora akona gũkua noyo solution. Agatara tũikaranĩtie nawe mĩaka kĩbaũ, ndũngĩndiga ũthiĩ ũkahike kũngĩ, ndingĩtĩkĩra. Niĩ ndingĩcoka rĩngĩ ngarere ciana cia diaper. Twĩna ciana high school, nĩ tũremirwo nĩ gũikarania. Niĩ ndingĩhikania, ndingĩhikia mũtumia ũngĩ nyanjie kũrera ciana. Rĩu hakiri icio maũndũ macio nĩ manjia kũhũra na kĩongo gĩake, akona niĩ ndingĩcoka thutha mĩaka kĩbaũ, nĩ kaba ngũrage, tũgũkua nawe. Na nĩho hau ũrathiĩ ũgakoraga mũthuri nĩ oragire mũtumia na oraga nginya ciana. Mũndũ ũcio ndanokĩra kĩroko kĩmwe eciria kũragana, arũĩte na haro ya ndaimono ĩyo ya gĩkuũ, marũĩte makarũndana ta mwaka mũgima, akamĩhota akamĩhota, no mũthenya ũmwe yakinya yamũkĩria hinya. No ithuĩ twarora twĩ ta society rĩ, tuonaga gĩko kĩu eka. Tũtiona kĩhumo. Ta rĩu mũthuri angĩhũrwo nĩ mũtumia wake, ona ndangĩhota kuma na gũkũ nja auge auma mũringe, no nginya atwethere rũgano, atwĩre aragũire kũ na arekire atĩa. Twĩragwo nĩ mĩkora ĩramũhũrire. Na nĩ mũka ũmũhũrĩte. Nĩ mũtumia ũmũringire na thuburia kĩongo. No mũtumia angĩorotwo na kara ũguo athande mbu, nginya neighbor aumaga na rũhiũ, kaba morage mũthuri ũyũ, ona matinenda kũmenya gũgũthiĩte atĩa. Matingĩenda nginya kũmenya gũgũthiĩte atĩa. Rĩu society yakinyire handũ tũgĩtuĩka so biased, so biased. Andũ arĩa maragiĩka mũno nĩ arĩa marĩ hiko-inĩ, na mũno mũno nĩ arũme, tondũ mũtumia aumĩra nĩ ahotaga kwaria na andũ a rika rĩake na makaria. No mũndũrũme aumĩra ndangĩhota gũka kwĩra mũndũrũme mwenzake niĩ Atĩ mũtumia wakwa. nĩhũrirwo. Ah, ah. Discussion ĩyo ndĩrĩ ho. Na ũgacoka ũgakoraga andũ nĩ mahotaga kũiga secrets. Niĩ na arata akwa nĩ tũĩ nĩ nyũmbanaga. Ũguo na mũtumia angĩhũrĩra thimũ ĩno akore nĩ ngũmĩhoretie. Na kuma na ka emergency ahũrĩre mũrata wakwa ũmwe oĩ nĩ tũkoragwo nake kana rĩngĩ tũrutaga nake wĩra. Mũrata ũcio wakwa tondũ nĩ oĩ kũrĩa athire nĩ oĩ gũkaba. Nĩ oĩ gũkaba ena karũgano. Ona ndekwĩrĩtwo nĩ gũkũhũrwo thimũ. No ahũrĩrwo nĩ amenya. Mwanake wakwa nĩ njũĩ kũrĩa athire. Nĩ kũmũkaba. Ũrutaga wĩra ta njeci. Nĩ kũmũkaba. Rĩu ũkoraga he maũndũ wĩkaga na gũkũ nja na woka nyũmba nĩ ũiguaga wĩ guilty tondũ nĩ ũĩ ndũreka wega. Rĩu nginya relationship yaku na andũ aya me nyũmba ĩkarema tondũ nĩ ũraigua ngoro yaku ĩgĩkwĩra ndũneka wega. Ndũreka wega. Ũgakoraga nĩ mũremirwo nĩ kũ relate na mũtumia waku tondũ ũramũrora ũkamũiguĩra tha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa wĩkaga na kũu nja. Na we ona ndoĩ. Ageciragia nĩ maũndũ ma wĩra marakũgia, nĩ mbeca irakũgia, no ndaramenya kĩrĩa kĩrarani kĩongo gĩaku. Maũndũ maingĩ marekwo, ta rĩu nĩ ũgũkora company iria tũkipaga na arata aitũ, he maũndũ marekwo nĩ andũ na nĩ ũrageria kũmakobia ũrehe gwaku. Makarehe friction gũkũ tondũ wa mbere nĩ atĩ mũtingĩ ma afford na ona tiga kũ afford gũtheri, ona ti maũndũ nginya practical kũrĩ mũtũrĩre wanyu nyũmba tondũ o mũciĩ ũkoragwo ũrĩ tofauti. Ũgakora nĩ ũrageria kũrehe maũndũ gwaku marĩa wonire kwang'ania. Arata akwa maratwarirwo Valentine kũ, niĩ ndinatwarwo, rĩu nĩ yatuĩka haro. No ũkoria atĩrĩrĩ, mũthuri waku auma na 20,000 mũhuko. Mwana waku ũrĩa mũnene nĩ ekwendaga kĩratũ, ũcio ũngĩ ti mũrĩhĩre cukuru. Nyũmba ti ndĩhe. Ũkũbatarĩte gũtwarwo kũ? Naivasha. Tũcoke tũgĩũka tũkore kuburi mũrango-inĩ. Rĩu ũgakoraga understanding ndĩrĩ ho. Their priorities. Priorities ndĩrĩ ho. Gũtuĩka self-centered. Rĩu niĩ nyonaga ĩhana funny rĩrĩa andũ mara discuss maũndũ ta ma Valentine, ũkona maracentwo na mũthenya wa gũ treat ahiki aitũ na atimia aitũ, mũthenya acio nĩo monagio wendo. We mũndũrũme endagwo nũ? Na nĩ Endagwo tũrarĩ nũ? na kĩũria kĩu handũ hangĩ. Mũndũrũme we endagwo nũ? Nĩ tũrarĩ na kĩũria kĩu handũ hangĩ tũranagia atĩrĩrĩ, wendo rĩ, wendo Valentine nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũtiritwo. Ithuĩ tũrauga no atumia, but later on we discovered we were selfish. Tondũ ona mũthuri rĩ, nĩ endaga kwendwo. Onagio wendo na kĩ? Angĩkorwo we ndĩrakuonia wendo na gũkũgũrĩra kĩndũ rĩ, niĩ ũnyonagia wendo na kĩ? Tondũ okorwo niĩ ndĩrakuonia wendo, nĩ ndĩrakuonia wendo no we ndũranyonia wendo rĩ. I'm not reciprocating. Hatakĩrĩ wendo wĩ haha gatagatĩ. Nĩ mũndũ ũmwe ũrarĩhwo, nĩ mũndũ ũmwe ũratiritwo. It's not about showing love. Rĩu ũgakoraga atĩrĩrĩ, in marriage andũ nĩ maratuĩka self-centered. Maũndũ mothe marĩa matara benefit niĩ personally ti acceptable kũrĩ niĩ. Ũgatuĩka selfish. Atĩ ndingĩgũra kĩndũ fulani tondũ niĩ ndirĩ. Ta rĩu nĩ kũrĩ andũ matanyuaga cai wa cukari. Because of Koguo medical ndangĩgũra reasons. cukari. Ndangĩgũra cukari nyũmba ĩyo. Nawe nĩwe wĩna condition. Mũkũnyua ndubia Nĩ no ũru. thĩna ũkoragwo ũrĩ wake. He mũndũ ũtarĩ nyama tondũ nĩ arĩ thĩna wa mũrimũ wa cukari, nĩ erirwo, nĩ erirwo ABCD. Ndangĩmĩgũra itarakĩrĩa niĩ. Ndĩaga mũgate wa brown nĩ ũndũ wa some reasons. Mũkũrĩa guo. Gũtuĩka selfish. Rĩu ũgakoraga ciana irerwo tiganai na mũgate ũcio nĩ wa thoguo. So discussion ĩyo yanjagĩrĩria rĩu hau. Ũcio nĩ wa thoguo, tigana guo. Rĩu gũgakinya gwatuĩka hena indo iria ikoragwo ciĩ ciaku na hena indo cia famĩlĩ ĩno ĩngĩ. Na cia famĩlĩ ĩno ĩngĩ rĩu twĩ ka team gaka tondũ ndũtũcapotaga nĩ ithuĩ twĩcapotaga. Rĩu we tũtikoragwo na ũhoro nawe. Mũtumia aroka agakũigĩrĩra gĩkombe na agakĩringithia agĩkũhe cai, arakĩringithia hau gũcabwo kwa matharaũ. Na mũcabĩre ũngĩ ũcabagwo irio mũndũ anyitĩte thani haha mũico agakũigĩra. Mũcabĩre wa matharaũ. Tondũ nĩ waheanire boundaries cia nĩ harĩ maũndũ maku tofauti na nĩ harĩ maũndũ ma family. Rĩu ũgakoraga nĩ mwagire kũiguanĩra. Nĩ ũbatiĩ kũmenya at what point ũbatiĩ kuga enough is enough. Niĩ njugaga mũndũ angĩkũringa rĩa mbere, korwo wĩharĩirie mũndũ ũcio nĩ ahingũra haro. No agakũringa Nĩ arĩkũhũraga. rĩngĩ na rĩngĩ. No agakũringa rĩngĩ. Ũguo akorwo nĩ ũkũamua gũikara gũkũ, nĩ ũikarage ũkĩmenyaga no arĩkũhũra rĩngĩ. Mũndũ angiuma ombane, Mũndũ ũcio mũrore na maitho merĩ, tondũ angĩhingũra kamũrango kau ga kũmbana ndagatiga. He maũndũ mangĩ makoragwo mahana ta mbeũ ĩkũraga thĩinĩ wa mũndũ. Ũngĩrora wone bamĩrĩ ĩrĩa ũhikĩte, andũ arĩa kũrĩa nĩ manjia gũkũrega, korwo wĩharĩirie haro nĩ yambĩkwo. Ũguo waamua gũikara gũkũ, ikara gũkũ ũtegũ complain, tondũ nĩ ũkũgũrũka. Waamua gũikara gũkũ, nĩ ũtuĩke mũgĩ na ũmenye ũrĩa ũgũikara na ndũgaikarage ũgĩcomplainaga, tondũ waikara ũgĩcomplainaga nĩ ũkũgũrũka. But don't you see sometimes go complain rĩ nĩ attention ũrenda? Rĩu rĩ, ũretha attention kũrĩ mũndũ ũtarĩ na ũhoro nayo. Do we have healthy complaints and unhealthy complaints? Exactly, we have. Nĩ ũbatiĩ gũikara thĩ na uge tuma gũcera kwanyu, so and so ekire na ekire na ndinakena. You are supposed to report. No ũngĩ report, be very careful on the feedback. Tarora mũno wone feedback ĩrĩa ĩgũka ĩgũka ĩhana atĩa. Ũngĩigua nĩ wa blame nĩwe ũgwĩkĩte ABCD, ũmenye nginya ũyũ mwĩ nake nĩ wa katero ĩrĩa. Ũguo nĩ ũbatiĩ kũrora mũno. Niĩ njugaga kĩndũ kĩrĩa gĩtũragia andũ me hamwe nĩ gũthikĩrĩria, na gũthikĩrĩria very active ũtekwaria. Woria kĩũria kana wa complain, nĩ ũbatiĩ gũthikĩrĩria feedback ũtekwaria, nĩgetha ũigue word by word, tondũ hau nĩho ũmenyagĩra mũndũ ũyũ mwĩ nake timu ĩmwe kana arathakĩra opposition. Ũmenyagĩra hau. Rĩu nĩ harĩ gathĩna kagiaga andũ, ũgakora mũtumia nĩ protectaga andũ a kwao mũno, ona mangĩ misbehave mũthuri a complain, mũtumia acaidaga na andũ a kwao. Family ĩyo mũgũthigithana nginya mũndũ ũmwe wanyu agakoma thibitarĩ. Mũgũthigithana nginya mũkome thibitarĩ, tondũ ũngĩtuĩka nĩ wa select side nĩ wagũa. Na nĩho ngwĩrire, wĩ mũthuri nĩ ũbatiĩ kũmenya assignment yaku number one nĩ gũ protect mũtumia waku kuma kũrĩ your own family, tondũ acio nĩo makoragwo marĩ the biggest threat kũrĩ marriage yaku. Nawe wĩ mũtumia, assignment yaku nĩ gũ protect mũthuriguo from your immediate family, tondũ andũ acio nĩo makoragwo marĩ threat kũrĩ family yaku. No ũngĩcaidi nao nĩ wona thĩna. Ona nĩ kaba mũtiganĩte no mweheranĩre, tondũ ĩno ti marriage, nĩ yatuĩka haro, nĩ yatuĩka haro. Kũrĩ kinyaga handũ ũkaigua mũtumia auga agĩthiĩ kwao ndarakũbatara, ndarakwenda, tondũ wathiĩ nĩ ũcomplainaga, na tondũ ũcomplainaga, ũcomplainaga nĩ matharau marĩa wonagio kũrĩa, nĩ ndeto iria athire akĩheana ciaku. Kana rĩngĩ kwĩ sister ĩngĩ yaku ĩhikĩtio nĩ mũndũ ũngĩ wĩna tũbeca gũgũkĩra. Rĩu athiaga kũrĩa, maũndũ marĩa maingĩ nĩwe wĩkaga, no we tondũ ndũkoragwo na mbeca njiganu cia gwĩka maũndũ maronekana haha rĩ, Ũkahũthio. Ũkahũthio. Akĩhingũra kamũrango kau ga kũhũthio. Ũkahũthio. Warĩkia kũhũthio rĩ, ũhoro nĩ wathira. Discussion ĩno ya marriage nĩ ndaihu mũno, no harĩ ũndũ itangĩenda tume haha tũteranĩte, kaũndũ kegiĩ mũtugo ũranjĩrĩirie gũthondekwo nĩ andũ wa gũkiriĩtaga ngurubu cia WhatsApp cia gũcanga mbeca cia rũracio. Oh God, yes. Nĩ tũtuĩke serious mũno. Angĩkorwo niĩ Kate, niĩ ndirĩ na mbeca njiganu cia gũtwarĩra athoni akwa rĩ, nĩ maikare hau meterere, nĩ ngamarehera. Kana manjoe ũrĩa hana. Nĩ manjoe ũrĩa ndĩ. Mũthenya ũcio ngakorwo ndĩ na mbeca cia kũmarehera, nĩ ngamũrehera. No wa create group ya WhatsApp mũcange mbeca nĩgetha mũtwarĩre athoni aku, nĩ wagũa, tondũ wa mbere nĩ atĩ Mũtumia arata ũcio nĩ aku wa community. Arata aku matika respect marriage yaku rĩngĩ. Ta rĩu twathondeka ngurubu haha ĩna andũ 180, mũthuri andĩkwo 40,000, mũtumia andĩkwo 25,000. Nĩ ti mũnyũ mũkenjagia harĩa mbere, tinyo mũkenjetie list number one. Posti. List ĩyo yaikũrũka ĩracangwo mbeca nginya nĩ mwena wa athoni aku, tondũ mũtumia waku nĩ ekĩrire cousin ciake, nĩ ekĩrire mamawe. Nĩ ekĩrire sister ciake. Ũguo nginya athoni aku nĩ maragũcangĩra rũracio, matigakũhe gĩtĩo mũthenya ona ũmwe, hata siku moja. I think Meshack, topic ya marriage na kiria nĩ topic, it's a voluminous topic. Nĩ nene mũno. Nĩ topic ĩngĩkorwo ĩ ndaihu mũno. Mũno. Na ũmũthĩ nĩ ngwenda tũmatigĩre hau nĩgetha tũrĩcoka hĩndĩ ĩngĩ. Tũgũka rĩngĩ. Na twacoka hĩndĩ ĩngĩ, tũtina exhaust kĩrĩa tuma nakĩo, na tũtina exhaust nginya harĩa boundaries ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo irĩ. No tondũ ndona producer witũ akĩgeria gũtuĩra moko na igũrũ. Meshack, nĩ wandĩkĩte mabuku, nĩ ndĩrona The Battle Within and The Battle Within Volume 1 and The Battle Within Volume 2. Hihi mabuku maya Maya ngũiga ũguo. Wandĩkire mabuku maya nĩ ũndũ wa families kana nĩ ũndũ wa teenagers kana nĩ ũndũ, what is, ibuku rĩrĩ no rĩthomwo nĩ andũ me thĩinĩ wa kĩhiko? Mbuku ĩno ya mbere, ĩno ya blue, the volume 1, ĩna the general mental health information ĩngĩthomwo nĩ mũndũ wothe. Na information ĩrĩa ĩ haha nĩ about understanding mental health and more so understanding depression, tondũ ũcio nĩguo thĩinĩ wa mũnene mũno twĩ naguo. Ĩgacoka ĩkaria ũhoro wa the types of mental health disorders. Andũ nĩ makoragwo na mathĩna maingĩ mũno ma meciria, na mangĩ ti ma kũrehererwo nĩ ũndũ wa conflict cia andũ na kĩ. Mangĩ nĩ maũndũ mendĩko maumaga thĩinĩ waku, mangĩ waciarirwo namo, nĩ maũndũ genetical. Ma explainĩtwo marĩ mothe. Ĩgacoka ĩkaria ũhoro wa how young people are battling with suicide in Kenya. Twĩna rũgano rũru mũno rwa andũ a kwĩita, andũ kũragana in marriages especially, andũ kũragana, kwĩita. Kokĩra ũkaigua mũndũ nĩ akia ngasi na yacina amundia andũ nyũmba othe. Yothe. Nĩ atemanga ciana ciothe na mũtumia acoka wecuria. Wakora mĩaka ĩyo wĩna mũndũ ũcio nĩ mũndũ wa mĩaka 35, ndakinyĩte 40. But Very auma young thĩinĩ wa marriage. But auma thĩinĩ wa marriage. Maũndũ macio mararehwo. Ĩgacoka ĩkaria ũhoro wa the social issues causing depression, ta maũndũ macio ndakwĩra ma unhealthy competition, unhealthy company, drugs and substance abuse, maũndũ macio twĩkaga rĩrĩa tũrathiĩ party, kamweretho, twĩna arata aitũ. Maũndũ macio twĩkaga magacoka magatũrehera a lot of complications. We wagĩa na issue ciaku personal, ũcirehaga mũciĩ, they become a marriage issue. No ciuma personal, wathiĩ na kũu, wathiĩ wa ngambo, weka betting yaku na kũu, warĩo mbeca, budget ĩrĩa ĩrathũka nĩ budget ya family. You become frustrated, ũkarehe frustration icio mũciĩ. Maũndũ macio mothe nĩ ngeretie kũmaria in books. Ĩno ĩngĩ ya kerĩ, ĩno nĩ specifically for teenagers. Ĩraria ũhoro wa mental health in teenagers, drugs and substance abuse, hygiene issues, suicide in teenagers, ciothe ciandĩkĩtwo haha. Koguo mabuku maya maku rĩ, nĩ incorporated maũndũ mothe. Maũndũ maya Anything to mothe do with magiaga stress, andũ agima anything to do with na depression, teenagers. Macio mothe meho. Na hihi Mishek, mũndũ no ende kũgũra mabuku maya maku na ndoĩ angĩmona atĩa? Ngwenda tũgĩthiĩ gũtiriha video ĩno, ũrore kamera ĩrĩa, wĩrĩre mũndũ ibuku rĩrĩa angĩrĩruta kũ, kana nĩ ũnderivaga, ũcoke ũmahe namba ciaku cia thimũ. Mbuku ici, The Battle Within, nĩ ni nyandĩkĩte ndĩ nyiki, na ũngĩcienda nĩ ni nyendagia, na o mbuku yuma ciringi 500. Mbuku ĩno yandĩkirwo mwaka wa 2021, ĩno ĩkĩandĩkwo 2022. Koguo mbuku ici ti ngũrũ, nĩ mbuku njerũ mũno. Na ũngĩcienda no warie na niĩ personally. Andũ arĩa makoragwo mitandao-inĩ, on Facebook, on Instagram, on TikTok, ũngĩingĩra kũu ũsearch marĩtwa maya makwa ũguo marĩ, Meshak Samson Samson. Maina, Meshak Samson Maina, gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩna marĩtwa ta macio, combination ĩyo. Ũguo ũngĩ search makũrehaga account ciakwa kũrĩa ciothe irĩ, from Twitter to Instagram to everything, na namba ciakwa cia thimũ ikoragwo ciyũrĩte kũu. Niĩ ndihithaga namba yakwa ya thimũ because it is no longer private. Niĩ mũtũrĩre wakwa nĩ wa public. Ndĩ haha ta ndungata ya Ngai, ta counselor, gũteithia andũ gũsolve mathĩna mao. Na ũngĩnyenda no ũhũrĩre thimũ. Ũguo ndĩrakĩhitha namba ya thimũ yake? Ningĩ ndirĩ mũkora, ndirabatara kwĩhitha. That is. Ũngĩenda Ndũrĩ namba na yakwa ya kashiba. thimũ, niĩ ndirĩ na kachiba ndĩ nayo. Namba ya thimũ nĩ 0715 713 212, 0715 713 212. Ũngĩthiĩ WhatsApp ĩho, no ũtũme message na nĩ ngũmĩona. Ũngĩthiĩ Facebook wethe Meshak Samson Maina, nĩ ũkũmĩona. Again, ona ũngĩkorwo ndũnanyita details icio, harĩa ũronera video ĩno, account-inĩ ya Kate Kate Jijo Jijo on Official. YouTube, ũngĩaria na Kate Jijo nĩ oĩ kũrĩa angĩnduta. Mbuku ici nĩ ndũmaga on person, nĩ njĩkaga hard delivery. Nĩ ta ici nĩ delivaga macukuru in bulk na cartons, tondũ ici mũno ndĩrenda cithomwo nĩ students a high school na colleges, tondũ nĩo me age ĩyo ya teenagers. Nĩ ndĩcitũmaga. Nĩ ndutaga wĩra wa mentorship cukuru. Ũguo ũngĩbatara gũkorwo wĩna, ũngĩkorwo wĩna cukuru handũ rĩngĩ, wĩ mwarimũ na nĩ ũrabatara ciana ciaku ciarĩrio tondũ rĩngĩ nĩ wonete tũmĩtugo kaũndũ ũguo, ũngĩnjĩta niĩ nĩ njũkaga na ngaria na ciana icio. Na ingĩ identify he mwana ũrabatara personal attention, nĩ ngũkwĩra wĩ ta mwarimũ, ngwĩre ũũ no nĩ arabatara kũrorwo, tondũ hena ABCD ndona. Makanitha-inĩ nĩ thiaga, nĩ njaragĩria andũ, ona nĩ hunjagia, ndĩ ndungata ya Ngai. Kambuni-inĩ nĩ ndutaga wĩra wa training ya stress management. Ũguo- That is in corporate. In corporate world nĩ ndutaga wĩra wa stress management. I am a trainer. Mawĩra macio mothe ndĩmarutaga ndĩ na goal ĩmwe, kũ make sure we have the last man standing, nginya mũndũ wa mũico ũrĩa wĩ harĩa thĩ biũ arũgame, tondũ akorwo nĩ tũgakinya igũrũ, arĩa twĩtĩkĩtie nĩ tũgathiĩ matu-inĩ, tũgakinya kuo twatũra mũtũrĩre mwega gũkũ thĩ. Na wa kũ impact andũ arĩa angĩ. Na waga gũtũra mũtũrĩre mwega gũkũ thĩ, kũu ndũgathiĩ. Ũguo angĩkorwo wĩna depression ciaku, ũthiaga njohi-inĩ nĩgetha wethe thayũ, ũthiaga kũ mũtũrĩre ũcio ũratũra, ndũkareka ũkinye igũrũ. Niĩ nĩho ndoka gũgũthara. I want you to live a meaningful life wĩ gũkũ thĩ. Ũguo akorwo nĩ ũgakinya igũrũ, ndũgakinya wĩ mũnogu mũno. Na wĩ Ndũgakinya wĩ mũtarũrange mũnogu nĩ mũno. maica. Ndũgakinya wĩ mũhũre mũno. Wow. Asante. That's nice. Good. Thank you muno, mwiroreri wa Kĩnjinja Official, ngatho cia mwanya tondũ wa gũikarania hamwe na ithuĩ. Na nĩ twakĩigua maũndũ ũrĩa maikaraga thĩinĩ wa ihiko, mbara iria irũagwo thĩinĩ wa ihiko, na boundaries iria tũngĩona, red flags harĩa ũngĩona rĩu this is enough. Na let us take care of each other. Reke tũmenyanĩrĩre, reke tũmenyanĩrĩre ngoro cia mũndũ ũcio ũngĩ, ũcio wetĩkĩrire akũhikie, atuĩke mũthuri waku kana atuĩke mũtumia waku. Rekei tũmamenyerere, tũmenyerere ngoro ciao, tũmenye gũkorwo na communication. Harĩa waigua nĩ kwaritũha, ikarai thĩ mwarie, nĩgetha mwarĩkia kwaria, tondũ kwaria nakuo nĩ kwendana, nĩ mũkũgĩa na solution ya maũndũ marĩa mothe mũngĩkorwo mũgĩka. Ngatho cia mwanya nĩ gũikarania hamwe nani kuma hĩndĩ ĩrĩa twanjĩrĩirie video ĩno o nginya hĩndĩ ĩno twamĩtiriha. Ũngĩenda kwaranĩria na Meshak, no ũmũhũrĩre thimũ. Ũngĩenda ibuku, no ũmũhũrĩre thimũ na nĩ egũkũrehera o harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, na mũtũrĩre wa kĩhiko gĩaku nĩ ũkwagĩra. Nĩ wega mũno nĩ gũikarania na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie video ĩno nginya hĩndĩ ĩno twamĩtiriha. Ngakũririkania namba ciakwa cia thimũ itirĩ ciracenjia, nĩ 0722 27 87 42, 0722 27 87 42. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ, ũngĩkorwo hihi wĩna kaũndũ ũrenda twarie nawe, thimũ yakwa ĩkoragwo ĩ open na ndiagaga kuoya thimũ. No gũkorirwo hihi ndĩ handũ ta haha, harĩa itangĩkĩhota gũkĩoya thimũ, no ũhũrĩre twaranĩrie. Ndũgetĩkĩre gũkua hau wĩ wiki, ndũgetĩkĩre kwĩmena, nĩ kũrĩ na ũteithio. Ĩtĩkĩra kwaria, ĩtĩkĩra kumagara, na nĩ ũgũcemania na ũteithio, tondũ na ithuĩ tiga twateithirio tũtingĩhota gũteithia mũndũ ũcio ũngĩ. We ũrerorera video ĩno rita rĩa mbere, ngũgũthaitha wĩtĩkĩre gũ subscribe. Tũthiĩ ũguo tũthiĩte wega mũno o nginya tũkinye 10,000 na tũthiĩ mbere biũ, nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Ngai. Na inyuĩ mwĩtĩkĩrĩte gũni support, Mwathani aromũtũmĩra andũ a kũmũ support, aromũtũmĩra ũteithio kũrĩa mũtindaga, na arotũma ona mwaumagara mũtigacoke moko matheri. Thengiũ mũno, ngatho cia mwanya nĩ inyuĩ mwaikara na ithuĩ nginya rĩrĩa twarĩkia video ĩno. Mwathani amũrathime o nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩonana video-inĩ ĩyo ĩngĩ. Ngai witũ amwĩke wega na amũkinyĩrie tha ciake. Shalom, shalom.